Ni mtangazaji wako Leonard Mambo Mbotela na unasikiliza Nauliza, jibamba la miramba minne kufanya mapenzi na msichana wa shule ni ungwana? Kijana tu natoka shule na nikafanya kazi kwa mwaka mmoja katika East African Standard. Maya nĩ mamwe ma motaro ma kũrũnga icũrĩ marĩa mũtigairĩ Leonard Mambo Mbotela aratũraga aragia mĩtambo-inĩ ya KBC kwa ihinda rĩa mĩaka 58 ĩrĩa arakoretwo arĩ rĩera-inĩ. Sasa from that day ndio nikaja na hii program ya Je, huu ni ungwana? Thauti ya kũrũnga andũ mĩtugo mĩega ĩkĩhora rũcinĩ rwa thaa 3:30 thutha wa Mambo Mbotela kũhurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 84. Ni makubwa ni kujipatia kinywaji chako. Mũtigairĩ Leonard Mambo Mbotela aciarĩirwo Freetown mwena wa gĩcũa-inĩ arĩ irigithathi harĩ ciana inyanya cia aciari ake James na Aida Mbotela mwaka-inĩ wa 1940. Ithe arĩ mwarimũ nake nyina arutaga wĩra wa maendeleo ya wanawake. Wakati wa kumwagia nini, huyo mtu anaringa sana bado, mtu anaringa huyo. Gũtuĩkaga gukawe arĩ ũmwe wa ngombo iria ciarutĩtwo bũrũri wa Malawi cierekeire kwendio bũrũri-inĩ wa Europe nĩ meri ĩrĩa yahovanĩirwo gĩcũa-inĩ nĩ mbirarũ cia bũrũri wa Ngeretha na makĩrekererio mwena wa Mombatha. Mbotela arĩkirie thukuru mwaka-inĩ wa 1962 thukuru-inĩ wa Kitui High School na akĩheo wĩra nĩ ngathĩti ya Standard ahana ta mũrutwo wa kwĩruta wĩra mwena wa Naikuru. Nĩ acokire kwandĩkwo ta mũtangathi nĩ Voice of Kenya ĩrĩa nĩyo KBC mwaka-inĩ wa 1964 na agĩcoka gũthomera ũmemerekia ceceni-inĩ ya BBC mwaka-inĩ wa 1967. Novemba 22, nakumbuka sana, nilikuwa bado kijana tu natoka shule na nikafanya kazi kwa mwaka mmoja katika East African Standard. Mambo Mbotela nĩonire rũkũngũ mweri ĩmwe wa ĩnana mwaka wa 1982 rĩrĩa ahovanĩirio tangi gĩcirĩ toro studio-inĩ ya KBC Radio na agĩathwo anĩrĩre atĩ President Moi nĩ mũhagũre wathani-inĩ na bũrũri warĩ moko-inĩ ma mbirarũ. No thutha wa GSU matongoretio nĩ Major General Mahamud Mohamed kũnyitanĩra na Kenya Police nĩ macokire kũhithũkĩra Mambo Mbotela na makĩmũcokia studio mamũrũgamĩrĩire na kũmwatha anĩrĩre rĩngĩ atĩ arĩa mahagũrĩte thirikari nĩ mahotetwo na bũrũri ũgacoka moko-inĩ ma Daniel Arap Moi. Ili kuweza kuungana pamoja nami pamoja na sisi. Tabarĩra ya Je, huu ni ungwana ĩkoretwo mĩtambo-inĩ ya KBC Radio na KBC TV kwa ihinda rĩa mĩaka 58 na gũtũma Mambo Mbotela egwatĩre ngohata ya HSC mwaka-inĩ wa 1987 na ngoga ya OGW mwaka-inĩ wa 1992. Nikachukuliwa kama program assistant continuity announcer. Bũrũri nĩ watambũrire Mambo Mbotela ta njorua mwaka-inĩ wa 2009 nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa anaruta na anakorwo arĩ mũtangathi wa mũbira woma. Mambo arĩ ũmwe wa arĩa maneyonera president othe atano a bũrũri ũyũ makĩoya wathani na anakorwo rĩmwe akĩruta wĩra rungu rwa Presidential Press Unit. Mambo Mbotela ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 84 na atiga mũtumia wake Alice Mwikali na ciana ithatũ nĩcio Aida, Jimmy na George Mbotela. Ni mtangazaji wako Leonard Mambo Mbotela. Wakĩigua kabũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.